that we should continue to prepare the schools towards the opening around the 3rd of January of 2021. Arutwo othe arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ makahingũra thukuru Januari 3 mwaka tũrorete. Andũ 21 gũkua ihinda-inĩ rĩa mathaa 24 nĩ mũrimũ wa COVID-19 ĩno arĩ yo namba nene mũno gũkũ bũrũri-inĩ. According to the law, the fine for failing to wear a face mask like you are doing is 20,000 shillings. Mũnene wa borithi Hilary Mutyambai kuga rũhonge rwa borithi rũtikũgũagũa harĩ gũkinyanĩria mawatho ma COVID.